mutugatari wa mbere happy birthday. Oh, thank you. Nigo na thiandu makiandika na nigo na teguo rucini. Riu tikabange kwirira ha happy birthday. So ugo yagirire kaba tukwirire ha. Tumuine. Yeah, it's possible. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rene. Happy birthday to you. Hey. How old are you now? How old are you now? I've not counted. Ito kira haho, kira haho. Wow. Yes. Yeah. Hey. Katuige isi haho guo. Hey. Katurugame. Na wasiko okora metabu ni hema urenda we fundithie. Kuma mo hema urenda we fundithie. Yes. Ai. Ha gani hega we. Ha gani hega. Ha gani hega we. He. Wewe. Ndia ni wokiria. Na tolo metabu ni nafukani tumire. Tole live. Olikani odo umwe. Olikani odo umwe. Tukire live. Sawa. Olikani odo umwe ni na hega bande hede mwe. Ni na hega bande hede mwe. Wow. Wow. Riu ture tu anoi. Yotire itunda hatari. Yotire itunda hatari. Happy birthday. Cephas from Sons of Zion. Why? Thank you. Ni daka. Wow. Ai ture ra ine. Aya. De batuiria ra ine ra muna. Ke tu mire. Toro ho ata inji dara ko de kati. Ture ra ine. Murari ni arona ule wothe kurathie. Kai. Ndio gututhomera. Tuthomera bũrũri. Ndio ndero bandi. Abeti acha. Ndũngĩthoma kandi ene ya banditi yaku. No. Aya kana muthomi ni uyu. Yes. Oh, okay. No era gomo rere mwere banditi. Onu oketwo kandi. Okay, sawa. Yes. Aya. May your birthday bring everything bright and beautiful for you. The memories of which will continue to give happiness to whole year through. Happy birthday from Son of Zion. Wow. Gosi no ugetu introduce keki ino. Yes. Keki ino na ingi nyingi ndiraigua. Rafi kalida thoma kandi yo. Rafi kalida thoma kandi. Ati na ingi? Ingi nyingi ndaigua ci ha ciukite. Riu aya Sons of Zion yao nio maiga ati nio turenda ikinye ku gwa baroti. Sons of Zion. Okay. Sons of Zion ya thuri. Secretary atura haha igurite keki. No riu ino anga ni thaka muno makiria and we just wanted to honor mundu wa Ngai na kumwira ati nitukenaga na ni wa kirathimo na kumwira ati nitugukena ona tukiona gikara matuko maingi na neng'endie muno keki ino na ni thaka muno makiria na of course ni mukio ya ati mundu wa Ngai ni kirathimo hari ithuĩ mostly ona kuri kanitha witu wa kuria CCI Dandora na hari nie personally ona hari erore kwaja hau makiria hari eroreri na mwiritu tu nake etagwo Seramaina na no wakinyia keki ino and it's really beautiful. Wow. Now we want to tell you that you are a special gem to our lives, even to this generation. Na nitukenaga muno karothi ni undu ona wa gutuma utumisho wa Ngai utherere through this channel. Yes, hamwe na eroreria itu turawish korwo no mahote kumiruma na ni thaka muno ndikana murugi ako no murugi uri murehi indo ici guruga tumenya atiriri ni na choro karaguku na ria cia indo thaka muno ino ngani ya pu ici ni berries ici ni kiria ino ni chocolate ino ni fati ni duda ino ni zesta ya no chama
Njokeria ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe arata ega gatwanaga nao ũrũta maingĩ cemania nao. Yes. See now. Yes. Ngwĩciria ũgũtũtinĩria ikunyitĩre gaka. Thank you. Keki ya mwanya na nĩ mũthenya wa mwanya ũyũ. We thank God nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo. Well. Tukurumie. Haya, mũhũri wa mbica. Wadirikania ũhiki woiye. Akĩrũma na inyuĩ mũkarũma andũ arĩa mũrerorera. Yes. Wow. Yes. Nĩgĩũkire haha hakuhĩ. No nginya kũrumia keki ĩyo nĩ gĩcokerwo. Kĩrumio nĩ mwene birthday na gwĩcia Mr. Maina ekũrumio nĩ mwene. Niĩ na ingĩrũmia rĩ. Wacikũ ndĩrehoka nĩ arerorera maũndũ maya. Nĩgũrĩrwo atĩrĩrĩ na mũndũ ũngĩ hakuhĩ na Wacikũ amwĩre aikare mĩtambo-inĩ erorere. Wakwa kwabithie tene. Tondũ he maũndũ ingĩ macokerwo. Hũra mbica, hũra mbica. Yo. Very good. Na Ĩno cama ĩ. wega biũ. Ĩĩ. Na kana arĩa marakĩrora manĩ marakĩigua kĩrĩa maĩ. Aca tũrũmĩte na barũthi na Nĩ ta marũmĩte. Mũiga nĩ andũ a Ngai. Ĩĩ. Wow. Nĩo. Nĩo. Ona Wow. Njĩra nawe ndũgũkiuma na ũkĩmĩnene mũndũ akagereria na guoko ithuothe gũtirĩ mũndũ nginya producer Ngĩakĩna nyamũ cia kũnyita hau. nengereria cira. Wow. On behalf of Sons of Zion. Yes, thank you so much. Yes. Thank you. Good. Rĩu keki ĩno tondũ yonka studio mũrori ĩgũtigwo gũkũ. Tondũ nĩ waigua kwĩna ingĩ cienja. Nĩ ma studio. Hapo menya after studio tunamshauri nayo. Wa kando. Wa kando. Na celebration ya kando. Wow. Yes. So we are really happy na nitukenaga twaigua mũkĩhost mũndũ wa Ngai na twaigua knowledge na twathikĩrĩria show yo nani ya bata mũno. Wow. Thank you so much. Thank you so much. Ona kwĩ mũndũ kũndũmĩire kĩheo kĩa 5,000 ndũrĩ haha rĩera-inĩ. Rĩu nĩ ngwĩciria no mũthenya mũnene wa birthday. Ngwĩciria ndakũmenya wĩna birthday. Birthday iheo nĩ ciũkaga. Hiyo na ile kĩndũme gĩakwa tondũ wa rĩrĩ. Oha. Mũndũ ũngĩ na gũtũma kĩheo rĩ. Nĩ mwĩkĩrĩre namba haha. Ona rĩrĩ. Wĩna nĩ tondũ kareherwo haha. Asa we ndukamake. No ĩkorwo ndĩ ndege-inĩ ĩngĩ. Aciko no oke haha. No oke haha. Oh, Aciko. No oke. ona tata ngiuka. Ande ndakwĩrwo. Ndamũgabagana nake kando, tũgabagana nake kando. Tũkahahũra. Aciko ndenda ũhoro wa kamera. Mena nyambura. Wena nyambura maita. Nĩ barũthi wanyonirie. Rĩu no nĩ barũthi. Tũgabagana nyambura tũkenake haha. Ũgera gũtũma gift yaku kwĩ Reverend mũthenya wa birthday. It's always good. Rĩu namba ĩ hau na gwĩkĩrĩra 0726511792. Tokorigagwo atĩrĩ rĩu ngahota gũ surprise ra Reverend. No gwa surprise wo. Ona mo surprise reho. 0726511792. 0726511792. Na thegio Catherine tondũ nĩ ũgwĩkĩte ũguo. Nĩ tũkũmenya kwĩna birthday. Kwĩciria nĩ kũmenya. Oigire nĩ akenagio nĩ mabundithio maku na nĩkĩo gĩtũmire andũmĩre 5,000 ũguo nengere. Wow. Wow. Yes. God bless you. Yes, my gift. Nimeshafika. Hey. Wow. Yes. That's good. Koguo. Nĩtũragwo ũgakenerera kĩrathimo kĩa mũndũ ũcio kĩnene na gĩaku gĩakorwo kĩnjĩra. Rĩu ũmenye niĩ thĩ gĩakwa nĩndetio already. Yes. Kazi yaku nĩ arĩ? Yeah. Yakwa nĩ ĩrĩ hakuhĩ mũno. Yakwa yũkaga Augustine hau ũguo. Yakwa nĩ July. Yaku nĩ July. Bas. No tũgakorwo tumĩte yakwa no ĩkĩrwo kũraihu mũno. Tũgakorwo tumĩte UK by the way. Mũrathiĩ UK July. Ona tigiti nĩ twĩtirio passport.
Ndege ndo uri wandikwo matikahitania marĩtwa mau. Tutumirwo tutige passport number. Ndio hoka tigiti ni kuingira wiki ino. Nami era passport. Ndio kona rĩrĩ. Yandĩkĩtwo Maina Peter Macharia. Ndakandĩke atĩrĩrĩ, Macharia Peter Maina. Nĩko twĩtithio rĩu icio rĩu. Very good. Okay. Thank you. Gladys igona kene atuma gift yake. Thank you so much Gladys. Na leo themegũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Mwĩ mũthenya wa Reverend wa birthday. Na gutire kindu kiega ta mundu uri kurutaga kiroho kana mundu uri uguthomithagia kwanja andu a Zoom mweku andu a Zoom kwanja Zoom andu a Zoom mweku Gladys no a Zoom no a Zoom andu a Zoom ne njui maticeragirwo ti andu a guthie kahora ni andu ihenya koguo no gagutuma gift yaku at least muthenya uyu nake akigwe special muthenya bathi wagu ni kuigwa we special na tondu njui mihango yake ni mingiri hinde kuririkanaga ni njirirwo kiroko ndi uri amenyire ndigetha hure thimu tuhurira hura nyumba nderwa ati ni nyuma njirwo urari kuihuria atiriri kuguthia atia ni ndathie mihango ni njokire kuririkana njokire kuririkana ahurira niguo happy birthday Reverend. Thank you so much. Tukenaga muno makiria ni kirio tuthomithagia haha na ni njui andu ingine magunikite haha na muno makiria tariu andu acio maingirire Zoom maingirite ni gukorwo he kindu moyaga oguo andu ingine magunikite ni tabarire eno kuma Kenya na nja wa bururi so thank you so much na good koguo Mr. Maina ndreciria riu onawe tundame ni utuka mtungatĩri ikuhe. Amen. Never know to come together is a good. Ni ndikuga rĩu gati ndũngĩtĩkĩra ni nĩkuga amen. Okay, nĩ tofauti yakwa nawe. No kuga amen tukua no etĩkĩra. Nĩ kuga korwo twĩka ũguo. No koguo umĩte ho atĩ tondũ statement yaku yohoro wakwa yoke niĩ ndokĩra ha. Tiga gũthũkĩrĩria ndauga amen. Ũguo that is it. Wacha na hiyo. Never maybe ndika heno ndũgũkĩenda kuga akimenya riu twanakorwo nacio cikahetuka we yaku yoko haha ndega kiugo ngimwira wethe thengi muno na nĩ ngwendete mũno ona ingĩheo kanya kangĩ thaa ici ga gũcagũra mũndũ ũngĩ rĩ no ingĩcagũra na thengi mũno na arĩa Sons of Zion na ndothe nginya makoretwo ona kimaithe megũtũmĩte gift ciao na itanoka haha Ngai amũrathime mũno na inyuĩ ũguo mwagundia tũmaĩ mũrĩkundagio tũmaĩ oroguo. God bless you. Thank you so much. Yes, na ria producer rega keki icio nĩ nyingĩ mũno ciĩra haiti ngĩiganĩra kwĩna ya family kwĩna ya rata icio indo ci haha ũguo. Bali icio sio keki tikamage tũkuoya ĩmwe icio kahaha rĩu tũhota gũikara mũno. Yes. No we are so much happy. Thank you so much Parodi. Kwa gũtwĩtĩkĩria na tũhũthĩre studio no kwa appreciate. Tekwĩrĩria gaka ai mũrie kĩũria. Njũri. Rĩu nĩ ũrĩte mũno na nĩkĩo ũrona tabarĩra citũ nĩ tũrathiĩ tũkahutia maũndũ maku maingĩ tũkarĩa ithaa igima. Rĩu he show tũrekire ndika last week but one twarĩkia maũndũ ma family hakuhĩ ithaa igima show twekire na ithaa rĩmwe. Rĩu andũ mararigwo kaĩ ũgacoka rĩ. Nĩ tũgũbatara show ĩmwe ya family na niĩ ndĩ haha ndĩkĩre haha tũbangane mũndũ ũrĩa tũgũka nĩgetha twarie nginya family citũ cigue wega. Na nĩ ndĩrona ona andũ arĩa matarĩ na andũ makiuga atĩrĩrĩ turehere icũmba ndũ mũratu tũkũmenya ũrĩa tũgũikara na andũ twagĩa kana twarĩrio ũrĩa tũkũmenya the right partners na twĩ haha tũkorwo twĩ ready koguo nĩ tũgũbanga ona ta njũrie maybe kĩũria o kĩmwe kĩgemaine maũndũ macio rĩ gũtuĩkaga o mũndũ nĩ ombĩirwo mũndũ wake o mũndũ nĩ ombĩirwo rũharu rwake angĩ makoria atĩrĩrĩ rĩu tuone makũrire ri rũharu rwao nĩ kuoywo rwairwo ĩ kandi kũruga rwarugire karete ũrĩa nĩmbendia kũrora rĩ auma na kĩndũ anja ikio ĩto ndũrĩrĩ atĩrĩrĩ wakwa mũndũ ecigiste kĩndũ na ndarĩ ahika na ũrĩ Barũthi nginya nĩ mwenda kuona ũndũ mbĩrwo rũharu rwakwa kana wagĩthire ku maũndũ ma kĩhiko na ma kũhikania na ma wendo rĩ Ngai ndakoragwo arigĩtwo na koguo mũndũ arĩ 68 na tũĩ atĩ andũ manetĩkĩria Ngai na Ngai akagĩa na njĩra no still hakĩrĩ tarĩu mũndũ wĩ 70 na nĩ tuonaga nginya mũndũ wĩ 68 ũguo raiga Ngai akĩmũhe mũndũ na kũrĩ andũ ningĩ metĩtwo ta Paũlũ
makaga kumenya tondu ngona mundu akiuria na hiya titu tafauru na ni areuriria ri ataraguuririo no ni tu atiriri ati mundu akihoka netikie Ngai na hoye Ngai mundu Ngai ni aheanaga no acio makinyete hau wega ni kwaga kwimena na kwitikia na kumenyithagia Ngai undu ucio maita maingi mundu angikinyia ihinda ria kuhika ajagia kugia kindu gigwitwo kaundu keho ga low esteem gakuria Kaini ari nie ndagitwikire atia no mundu angitikia nere Ngai bata ucio ungikorwo we ti wa mwito wa Paulo muthenya wake no ugukinyana no ekugia so koguo ri tu prepare mundu guikara ri neza no ko ningi mundu ana kiurio akorio ningi agakiringa kana hihi mundu ucio akakumenya mundu ucio kana ni we the right person tukera mundu atiriri atuthikiria turiuka niga tumwire mundu uria mwega ri wa kumenya mundu ni we ikihikia kana uri ikihikira ri ukumumenya atia ya kere kurikia ndorio tondu no menya haha ri ni wendo watuma wiki au ni wendo kuri inge muno mena atumia no matingi kwao koguo karigo kana ugo gwenda wendo kuga uthiaga ndia ito riri karuta gaka gekitwo muhunjia ri ni example ni role model ndurie kiuria kingi gekere kurigia hena wina mundu wene no ni etereire wake kiroho-ini kuratwika ari ona mundu kana kurathoma uria wene tugaga atiriri Ngai ndangĩigĩrĩra mundu anyitĩte kindu Ngai ndangĩigĩrĩra kindu ruhi-ini ru to ni uruhingite koko wina mundu we wina mundu one kwi Ngai we ndugikite ura kwagĩrĩire no aiko ni wenda mundu waku na ti wa kugayana ri reki ucio ngire Ngai akuni uria wi wa tondu riu wina mundu wene na ni ureti ungi ri o spiritual kurathoma wene we wina wene na instill ni kuhiorehia tondu riu we ni urendirira na koguo spiritual still kurathoma wina mundu wetha ni wene kana ti wene kwa thukia muno tondu we wina wene koguo wekire ureka ni gwitera kahinda tondu kindu kiene no gikehera no gigakwehera ti giaku na ndurituraga ukiguaga ati mundu ni wako kindu kiene ni kiene na kiene gitiwe ndokeirwo kia muico piu uria utoragio ri egwika atia uria utoragio ri ni agie kindu gitwo self love ende na etekirie Ngai uria utoragio wani mundu ucio amenye ti mucongi mundu ucio ti mucongi ambe ende ecarie endari mundu wiyendete wendo ufuruaga nginya na gukunja undu kahenio ni mundu ati we wi mucongi na ndungiendeka we amba wiyende andu aria mendaga nio mendaga koguo ndukamenwo wimene na muthenya waku akuoneka ni ugukinya good katwetereite barira tamba kuriria hiu nigetha cietererie icio ingĩ no cietererie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tondũ nĩnjũĩ mũkwambia gũciũria thaa ici ndambia kũria tondũ hatirĩ mahinda rĩ tũkũrĩkĩria thabarĩra ĩno hau thank you so much na ona arĩa angĩ othe megũkũngũagĩra birthday ũmũthĩ happy birthday to you. Thank you. God bless you. Bye bye. Thank you.